Asante sana Lazaro video ngai gwike maundu mega. Murata wa gwitwo Karanja wa kuma kuria Mairi agakinya tuko tune sana. Mundu gwitwo Pastor Reverend Monica kuma kuria Ndagureti, thank you. Mundu gwitwo Muciri wa kuria Mapo Inn Hotel, asante sana. Buthia wa kuma kuria Nyanyuki, thank you very much. She kuma kuria UK, kuria UK wakenjira guothe no Kameme TV. Janet Muthoni, thank you. Nyambu Furo kuhana atia, thank you. Nyina wa Jehia Magi Francis, mundu witwo Josege Shina, Jose Gatutura, hey, hey, othe me mitambo-inĩ. Mundu gwitwo Esther Wang'ura, thank you. Wa Njohi wa kuria Ngara, thank you. Mary Benson, thank you very much. Mundu gwitwo Kirubi uyu kuria America, North America agakĩnjĩra tuko tune sana. Haruni wa Nyahururu, thank you. Solomon Gesho, thank you very much. Mundu witwo James wa kuria Otiven gwakĩnjĩra Martin wa Janet kĩgoco tunangoja sana. Warea Mũkũrinũ ona Simon Ben e mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Mary Lincoln gakĩnjĩra tuko tune sana. Ona Reverend Mary Muriuki, kanitha wa PCA, asante sana. Sira ũyũ kũrĩa Kamakis, mũndũ wĩtwo Royce Kim, he message nĩ ciaingĩha thaa ici na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kuga arĩa othe me tuned nĩ andũ aingĩ mũno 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 matwĩroreire ithaa rĩrĩ, tondũ gũtirĩ tabarĩra ĩngĩ ĩrorerwo ithaa rĩrĩ tiga kĩgoco gĩa Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩra ndinagĩũka oro ũguo, 300,000 thĩinĩ wa paybill number, 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Geria mũnyaka wa ciringi 300,000 na wa kwamũkĩra 300,000. Oho kwĩna bonathi ya ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ ĩtatũ ĩtatũ, andũ 30 ithaa rĩa mbere, ithaa rĩa kerĩ andũ 30, ithaa rĩa gatatũ andũ 30. Oho o mũndũ ũmwe 300 matatũ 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 thĩinĩ wa Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ, Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ, Pastor Tito wa Bethi. Yes, Martin. Wiki yaku ihana atĩa? Wiki yakwa nĩ njega mũno. Nĩ wakĩona andũ arĩa me mĩtambo-inĩ? Andũ nĩ aingĩ acio mũno. Nĩ arĩa marĩnjĩsta thaa ici. Na nĩ kĩanjĩrĩria. Na nĩ kĩanjĩrĩria. Ũguo twĩkinyia thaa 7 rĩ, Ĩĩ. Mirioni makĩria. Mũkĩrĩra moka nĩ mekũmicĩte kĩgoco gĩa Friday. Nĩ kwenda Ngai. Ndũkĩmageithie. Ndamũgeithia mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Twoka nĩgetha twambararie Ngai witũ. Amen. Na thĩinĩ wa Agalatia 5, Martin, mũhari wa mbere, ĩkuga atĩ icoki rĩrĩa tuohetwo narĩo, Mwathani nĩ atwaũrire icoki. Aya. Na nĩkĩo tũkaga haha, tondũ macoki marĩa matũmaga twage kũmũgoca, Mwathani nĩ atwaũrire. Tũkĩte haha nĩ tondũ wa kũgoca Ngai. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tũrĩ aũre icoki, tũtirĩ ũkombo-inĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona tũkĩgoca, tũrĩ arute ũkombo, tũrĩ aũre macoki marĩa mangĩgiria tũmũgoce. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha tũgoce Ngai kuma rĩu kinya rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 7. Wũi, ĩra mũrata waku kĩgoco nĩ kĩanjĩrĩria. Na ndĩgĩcokeria andũ ngatho mũno tondũ Kahawa West rĩ, ndĩrona Ngai agĩtwarana na ithuĩ mũno. Kũrĩa Ngai arakũheire kũrĩa Ngai kĩgongona. Araheire kĩgongona mũthenya wa Sunday, nĩ twatungatire Ngai mũno na tũkĩambararia Ngai mũno mũno mũno. Onawe ũtokĩte, karibu sana. Mũthenya wa Sunday harĩa Kahawa West, wahĩtũka Farmer Choice, ũhĩtũke kĩcagi gĩa Soweto, nĩ gũkora kanitha wa Ngai mwega, kanitha ũrĩa tũrĩtungataga. Kũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday na ũgagĩkinya tene mathaa ma thaa 3 nĩgetha twambararie Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Njoke njokerie andũ arĩa othe tuma nao kũrĩa Gatanga Njaco, kũrĩa tũkumagarĩtie Mwangi ũrĩa ũrugaga, nĩ tondũ nĩ oima kumagaria baba wa ũmũthĩ. Andũ arĩa twatinda nao kũrĩa Njaco, Ngai witũ aromwĩka wega nĩ tondũ wa kũrũgamĩra Mwangi. Asante sana. Amina. Thank you muno. Ũcio wĩtagwo Pastor Tito wa Bethi. Na ngona mũndũ gwĩtwo Ciro wa Huru Market e mĩtambo-inĩ, Bishop Jaga e mĩtambo-inĩ, asante sana. Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Saba Saba ũgakĩnjĩra leo kesha baka saa 7, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mega Steve, kũhana atĩa? Reverend Maina wa OTC, tunakupenda sana baba. Mũndũ gwĩtwo Hosea Mũkũrinũ gakĩnjĩra akũrinũ othe makorwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Mũndũ gwĩtwo Evangelist Kuria wa kuma kũrĩa Mũrera ũgakĩnjĩra tuko tune sana. Reverend Ares, thank you. Mũndũ gwĩtwo Paulo kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, asante sana. Dr Martin, ũyũ nĩ doctor wakwa etagwo Martin, akorwo kũrĩa Teresta, Teresta Warenis, koragwo Teresta Warenis, nĩ gũkuo athondekaga andũ, nĩ ndagĩtarĩ. Na aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno. Thank you mũndũ wĩtwo Dr. Martin, thank you very much. Mũndũ wĩtwo Kabamiano, kũhana atĩa kũrĩa Nyanyukie? Asante sana. Bishop wa Rukemi nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Thank you Bishop wa Rukemi nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Kefa Kinyozi ona ena kuona kwa mitambo. Asanteni sana inyuothe mũratũkaribisha mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi. Yes. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ehe, kuma kwĩrĩgana wiki yothe. Kuma kwĩrĩgana wiki ĩyo yothe. Aha. Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩka wega. Amen. Wiki ĩyo ĩtuĩkĩte ya kĩrathimo. Aha. Tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Niĩ nyumire kũrĩa mwena wa Banana. Ehe. Na aikari othe a Banana. Ĩĩ. Manjĩra ũmũthĩ wathiĩ harĩa kameme-inĩ Ĩĩ. ndũkariganĩrwo nĩ gũtũgeithia. Ĩĩ. Kwĩ aikari othe a Banana, Zakawa, Mombatha. Aha. Gwitũ nĩ kũrĩ nginya Mombatha. Aiya, Ĩĩ, banana nĩ kũrĩ Mambatha. Mombatha. Nĩ kwagĩra mũno kũu. Yes, mageithĩke othe. Ehe. Njoke nyite shoshu witũ wa kũrĩa Embu gwĩtwo shoshu Nyakĩo. My uncles and my aunties, my mom and my dad. Aha. Mũke nĩgetha twambararie Ngai. Aha. Karibuni sana. Asante sana. Thank you muno muno muno. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Mathai. Yes, yes. Kũhana atĩa my brother? Nĩ kwega mũno. Ngai nĩ mwega kuma kwĩrĩgana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ehe. Kuma kwĩrĩgana niĩ ndĩ thayũ. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũtiagĩtinda kũrĩa gaciĩ. Gaciĩ. Tũkĩharĩrĩria ũthoni wa mũndũ gwĩtwo Taban Boy. Oh, Taban nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ nĩguo Harĩa gaciĩ. Harĩa gaciĩ primary school. Primary school. Rĩu tikuo twagĩtinda. Taban nĩ ũrĩa ũkaga haha ka hype mũno. Nĩguo nĩguo. Okaga na timu yake. Ĩĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩguo ena ũthoni mũnene mũno mũno kũrĩa gaciĩ. Nĩguo nĩguo. Na niĩ nĩ ngekinyia kuo. Ona ithuĩ no Tondũ nĩ tũgathiĩ. mũrata wakwa mũno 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 Ĩni. mũno. Aha. Rĩu nĩ twagĩũka tũgoce Ngai witũ. Amen. Na andũ a gaciĩ makiugire nĩ megũkorwo tuned yothe. Thank you. Na kama kawaida andũ a kũrĩa Kasarani. Aha. Matongoretio nĩ andũ a Senate. Aha. Matikĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ngai amarathime. Ndĩmera magaithĩke mũno Ehe. na maikare tuned o nginya tũrĩrĩkie. Wow. Asante. Thank you muno Mathai. Asante. Shikiki umuthi umuthi meke ũũ we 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 akora TikTok mekaga ũũ ndwaragia mũno wĩra waku nĩ gũthũngũtha. Tũkenaga meke ũguo meke ũguo maigue wega. Ĩni ĩni wow ũcio etagwo Shikiki Mwas. Na rĩu ũndũ ũngĩ ndaragia mũno. Ndaragia mũno ũcio aragia na moko. On behalf ya timu no ĩ thutha thank you. Nĩ tũkũmatambũra mũndũ gwĩtwo Bishop Jane King'ori tunakupenda sana kanitha wothe wa Don Home. Great Chapel wothe wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ Ngai romũrathima kanitha wa K kanitha wa ACK Murang'a yothe Murang'a South inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ thank you mũtongoretio nĩ Bishop Julius Karano Ngai romũrathima mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mũrĩmi Ngai aromũrathime na mwĩke maũndũ mega na atungatĩri othe arĩa tũkoragwo nao rĩrĩa tũreka missionary yothe na mũndũ ũgwĩtwo Ngoni wa Thoita onayo wa njĩra wĩ mĩtambo-inĩ asante sana JKA iko wima Wima. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo acio nĩ arĩa othe me register-inĩ ya kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ haha thutha twĩna mũndũ wĩtwo Sam Key nake nĩwe ũcio reke tũigue keyboard yake hana atĩa. Wow. Yes. Nĩguo ũcio gũtũnengereria kiki atũnengererie rithimu atũnengererie maua rĩu ũgũtwĩra kũhana atĩa na kũu ũguo nja mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Nico nake gũtũnengereria kĩndũ gĩtagwo soro ũcio nĩwe ũgũtongoria rwĩmbo. Wow, wow, wow. Hey, thank you. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Base na nowe technical wa sound gũkũ Kameme TV kĩgoco na hamwe na arĩa manyitanagĩra hamwe na arĩa makoragwo hamwe na ithuĩ katũigue nake bass yake hana atĩa. Ĩni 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 ũraigua bass ũrĩa ĩrarũmia wega rĩu twĩre gwaku kũhana atĩa mũciĩ nĩũraigua ĩkĩruruma nĩũraigua nĩ bass ĩgambaga wu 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 thĩinĩ wa nyũmba andũ arĩa mekagĩra bass maspika marĩa manene thĩinĩ wa mĩciĩ yao rĩu nĩkĩo maraigua ĩkĩruruma. Asante sana na haha ũguo mũico twĩna kanda ya kuma kũrĩa Nyandarua igwe ũmũthĩ nĩ yacenjia ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũrwa bass igwe ĩgĩtahũra rĩngĩ bass ĩyo rĩngĩ. Hey. Yes, rĩu tũgũkorwo na bass ya keyboard na tũkorwo na bass ya guitar koragĩthaka. Nĩ Ngai. Yeah. Nĩ Ngai. Twĩna mandagĩtarĩ mothe haha. Ĩĩ. Ngai aromarathima mũndũ ũgwĩtwo Gĩtahi Ngai agwĩke maũndũ mega Gĩtahi Apostle Gĩtahi asante sana Jose Mũisiraeli kũhana tũranjĩra kwagĩrĩte mũno rĩu rĩthikĩrĩri mũndũ ũrĩa ũtwĩroreire thaa ici mwĩtĩkie twĩna nginya atongoria. Yes. Mheshimiwa kana CS witũ twendete mũno wĩtagwo Moses Kuria. Wow. Oh, Ae yes. mitambo-inĩ. Thank you mũno mũno mheshimiwa witũ Moses Kuria, tunakupenda sana CS witũ. Bũrũri witũ wa Kenya handũ hothe harũma aranjĩra mĩtambo-inĩ na akanjĩra mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kinoru Stadium kũrĩa Meru Meru. nĩ agakorwo na mbeũ njĩthĩ Aha. nĩ tondũ nĩ gwakorwo na mũbira mũnene mũno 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 na nĩwe ũrũgamĩrĩire mũbira ũcio. Wow. Wĩtĩkie ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ Nĩguo. na mũndũ ũrĩa ũkahotana nĩ ciringi 250,000 o mũndũ. Atĩ O mũndũ 250,000. gũteng'eria ngothi. Ĩĩ, kũingĩria koru ũguo. Eh, Ĩĩ, timu ĩrĩa ĩkahotana. nĩ aroya kũrinũ Ĩĩ, ndoke. timu ĩrĩa ĩkahotana kũrĩa Meru. Aha. Rĩu ndirakĩmenya nĩ timu ya mwena ũrĩkũ. Aha. Rĩu nĩ Meru ndikĩũĩ wega kaunti ya mwena mũna, rĩu nĩ njũĩ Meru maharĩrĩirio yothe wega. rĩu. Ĩĩ. Aha. Rĩu arakĩnjĩra atĩ andũ othe a Meru magakorwo kũrĩa Kinoru Stadium na nĩkuo CS witũ agagĩkorwo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Nĩ twendete atongoria arĩa othe makoragwo me mĩtambo-inĩ na tũkamatĩĩa mũno, tũkamahũrĩra therutia nĩ gũkorwo makĩenda tabarĩra ĩno ya kĩgoco na kwenda Ngai. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori wa Mang'umu. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Twothi kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ arĩa me kũrĩa nĩ aingĩ mũno. Hena presenter wĩtagwo Wanja e mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mary Benson e mĩtambo-inĩ. Ngai ũramũrathime na amwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Mũthuri twendete tũgo Zakari wa Ndaro e mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ngumo, ũyũ nĩ mũnene wa kanitha wa ACCNS. Reke ngwĩre rĩu ũyũ nĩ mondarĩta mũnene mũno ũyũ, rĩu mondarĩta, reke ngwĩre, wa kanitha ciothe bũrũri wothe wa Kenya, kanitha wa ACCNS bũrũri wothe wa Roma Wow. wĩ haha Kameme TV. Rĩu nĩ Wow. president wa kanitha ũcio. Kora gĩthaka, yeah. No na twĩrwo rĩu nĩ andũ aingĩ. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo haha etagwo presenter twendete mũno wĩtagwo Kamau wa Waithĩra e mĩtambo-inĩ na aranjĩra nĩ atũrũgamĩrĩire ma presenter mothe rĩ matikĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũcio. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũndũ ũngĩ woka haha, former wa kũrĩa Nyĩrĩ MP, Ngũnjiri wa Wambũgũ. Wow. Yeah? Andũ othe a Nyĩrĩ, yeah? Ũrĩa ũrarĩ MP wanyu etagwo former Ngũnjiri wa Wambũgũ e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Na mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, hero tũrarĩ nake ira na nĩ arandwarire o mũciĩ mũnene we mũndũ ũgũtũma mũrĩanĩre na deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua mũthenya wa ira. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩire na tũrageithania ũguo na tũraranĩria ciugo igĩrĩ. Atĩa, Oh, yes. Ĩĩ, gwake mũciĩ kora gĩthaka. Yeah? Deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega nĩ gũgĩtĩĩa kĩgoco gĩa Kameme. Na ndĩrakĩigua makoragwo me ma fans a Kameme na Pastor Dorcas, mũtumia wa mũthuri ũcio. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno tũbatiĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio nĩ tondũ nĩ araimagara bũrũri wothe wa Kenya akahũrana na njohi cia ibango, akaiga anake aitũ rĩ mangĩthira rĩ, rũciũ tũgakorwo na wathani ũrĩkũ? Anake aitũ makoma harĩa hetagwo mũtaro-inĩ rĩ, yeah? Makoma mũtaro rĩ, tũgakĩona njiaro cia rũciũ kũ? Airĩtu a me haha rĩ makahikio nũ? Ĩ nĩ waigua ũhoro ũcio? Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũnene witũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ mau mothe ma kũhũrana na njohi cia ibango, na nĩ tũramũnyita mbaru tũkaiga ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ na ona airĩtu aitũ, ona athuri aitũ, ona atumia aitũ, tũkaiga Mount Kenya gũtikwendio njohi ĩrĩa njũru. Oh, yes. Njohi ya kũnina ciana citũ, Nĩguo. njohi ya kũraga rũrĩrĩ rwitũ. Ũngĩririkana kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩna anake marathikirwo, na anake acio marathikirwo tondũ wa kũnyua njohi ĩrĩa njũru, njohi ĩna thumu, marathira. Rĩu acio gũtirĩ hĩndĩ tũkamona. Akorwo marerĩgĩrĩire kũgĩa mĩciĩ, tũtikamona rĩngĩ. Mũndũ ũregire kũgĩa mũtumia ndakagĩa. Rekei tũkanyita mũthuri ta ũcio. Mũndũ eka wega tũkaiga nĩeka atĩa? Nĩeka wega. Nĩeka wega. Ũguo mũthuri ũcio Ngai aromũrathima harĩa hothe arĩ na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Onayo former wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ County ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ, thank you nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, twĩ haha twambararie rĩtwa rĩa Njo, tũmũkumie, tũmwĩre nĩ agĩrĩ. Ndũkariganĩrwo ciringi 300,000 ndĩnacio haha. Ndĩna 300,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere na ngũkũnengereria wandũmĩra ciringi 99 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti wandĩke Kameme ũtũme mbeca icio bari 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 haha nĩgetha nani ngũnengereria ciringi 300,000 thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa na kwĩna bonathi ya ciringi 300,000 matatũ matatũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ ũyũ Sofinga wa Bibiana mũini witũ twendete wĩ mĩtambo-inĩ, aini me mĩtambo-inĩ aingĩ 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 aingĩ. Ngai ndakĩmarathime ona Royce Kim Ngai amwambararie na amwĩke maũndũ mega, ona mũndũ wĩtwo Eroda Kĩgomo Ngai amũrathime na amwambararie. Wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ citũ. wa ma. Rwaigua weci. Hebu cheza kidogo. Nĩ gwa kameme. Nĩ ũtukũ wa kĩgoco. Sikiza wimbo ukiwa kwa nyumba. Wamũkĩra ciringi 300. Ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ nĩ gwa Kameme oro mũthenya wa Friday, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Hey! Thank you. Ũkĩra. Ndagĩka nĩ nini mũno nĩgetha nengererie mũndũ ũmwe ciringi 300,000. Ndagĩka nĩ nini mũno nĩgetha nengererie mũndũ ũmwe ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill namba ya 9191 55. Ndũgerie mũthako ũcio nĩgetha ngũnengererie mbeca. Akaunti wandĩke Kameme, ũtũme ciringi 99 na nĩ weterere kũnengereria 300,000, ciringi na 300,000, na kwĩna andũ 30 ithaa rĩrĩ, o mũndũ arekĩrwo ngiri thate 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 thate. Kaba gwa Kameme. Ngũtigia ndagĩka nini mũno nĩgetha nengererie mũndũ ũmwe ciringi 300,000, mũndũ ũmwe 300,000 ithaa rĩa mbere. Tamaka nĩ mũndũ ũmwe, tokorwo nĩwe wĩ hau ũguo wĩna ciringi 99 nĩguo thĩinĩ wa paybill number ya 919155, akaunti nĩ Kameme. Ndagĩka nini mũno, ndagĩka 8. Ngai, andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate. Geria mũnyaka. Aiaiaiaiaia, thank you, asante sana. Wow, hey, wow. Ngwĩraga gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona kĩgoco tiga gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aya angĩ othe matumaga thutha, tondũ ngwĩraga gĩkĩ nĩ kĩgoco kĩrĩa kĩroragĩrwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya. Atongoria anene na anini magakorwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ magĩtwĩrorera, nĩ tondũ wa wiki ng'ima o mũndũ arutĩte wĩra, rĩu magakorwo makĩnyotoka kĩgoco na kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ tũgĩcokereria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa ngũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha nyamũkĩre mũhotani wa ciringi 300,000. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrethana na mũhotani wa 300,000, nĩ hĩndĩ tũrethana na mũhotani wa 300,000. Geria mũnyaka nĩgetha ndagĩka ĩmwe ngorwo ngĩethana mũhotani ũcio thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Thĩinĩ wa paybill number ya 919155 ngorwo ngĩethana na mũhotani ũcio. Geria mũnyaka ũcio, na ngona arĩa me mĩtambo-inĩ, reke ngwĩre nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Na mũndũ gwĩtwo aha, kaũndũ karĩa njugire ka our deputy witũ, President Rigathi wa Gachagua, nĩ kamũkĩrwo na njĩra nene mũno, Pastor Tito wa Bethi, tondũ ndona nginya ahũri biacara arata akwa manyandĩkĩra manjĩra ũhoro ũcio nĩ twahũra mũkonde, atĩ our deputy president witũ Uhuru, mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ araruta wĩra mwega mũno kũhũrana na njohi cia ibango, nĩgetha anake aitũ, airĩtu aitũ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya rũtikagerie gũgũthira, tondũ tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene. Akĩrĩ guo. Na wĩra wĩ mareke ndĩmwĩre, niĩ ndiguaga na gũkũ Nyanza njohi ĩkĩnyuo, ndiguaga na gũkũ gwĩtagwo anga Western gũkĩnyuo njohi, ndiguaga na gũkũ Mombatha andũ magĩkua, ndiguaga anga na gũkũ andũ magĩkua. Kũrĩa njiguaga andũ magĩkua No gũkũ no gwitũ. Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ. Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga. Nyandarua, Kĩrĩnyaga. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ njohi ici, njohi ici nĩ irĩkũ? Na ngakĩona arata akwa nĩ masapoti ũhoro ũcio atĩ wa kũhũrana na njohi ici njũru. Mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya, Ngai aromũrathima, aranjĩra niĩ nĩ ndanyita our deputy president Rigathi wa Icagua gũkorwo akĩhũrana na ũhoro wa njohi cia ibango. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Dama wa Mobile Spares, ũcio nĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũtumia wĩyũkĩrĩirie mũno na kwandĩka andũ aingĩ, andĩkĩte makĩria ma andũ 500 gũthiĩ na igũrũ. Dama wa Mobile Spares, thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ona Heze Ndung'u aranjĩra ndanyita ũhoro ũcio mũkonde. Yeah? Yes. Ona mũini wa nyĩmbo cia secular etagwo Joy Macharia, onake arakiuga nĩma Martin wa Janet, niĩ nyinaga mũgithi no nĩ ndahũrana na ũhoro wa njohi cia ibango, tondũ anake aitũ magĩkua rĩ, tũrĩgĩkaga atĩa? Ona mũheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ, tondũ nĩwe ũtongoretie ũhoro ũcio, arakiuga nĩguo hau Martin wa Janet. Mũndũ gwĩtwo MC Mũthee Ndegenye, nowe Mũthee Ndegenye, Ndegenye. araiga ũhoro ũcio nĩ ndahũrana na ũhoro ũcio biũ. Mũthuri mũhũri wa biacara etagwo Mofam wa Makondobia aranjĩra, Martin wa Janet, ona niĩ ũhoro ũcio ndahũra mũkonde. Angĩkorwo timu yothe nĩ yahũra mũkonde ũhoro wa kũrũa na ũhoro wa njohi cia ibango, we nawe nĩ weũ tiga gwĩtĩkĩra. Tiga gwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha, kuga atĩ mwanake ũyũ ndegũkua, mũirĩtu ũyũ ndegũkua, famĩlĩ ĩno ndĩgũkua. Ona ithuĩ Kameme TV, kĩgoco gĩa Kameme TV, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũkaiga no nginya tũ support thirikari itũ ũhoro wa kũhũrana na njohi cia ibango. Akĩrĩ Nĩ guo. tondũ tũngĩinĩra ũ Ĩwe. anake aitũ mangĩkua rĩ, airĩtu aitũ magĩa athuri rĩ? Ĩwe. Eh? Ĩ, kũrĩa Nyandarua mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Mbĩci aranjĩra atĩrĩrĩ, anake ao manyorokete kũnyoroka. Ona brother ya mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Mbĩci nĩ arahonokire. Ĩ, aigua njohi nĩ iratiganio nacio, andũ nĩ manyue karia. Na orokorwo hegĩitwo Martin. Eh? Wone maindo moimaga kũu. Ĩ. Ĩ, maindo mahurũku. Na kwanja njohi ici irugagwo na maũndũ tũtangĩgweta Ticio haha. ndĩroiga maindo mahurũku. Eh? Ũrakora indo iria ciathirire tene cia mũhĩrĩga wa Sara nĩcio iraruga njohi ĩyo. Ta imagine. Magacoka magekĩra mbamba kũu thĩiniĩ. Njohi ona ni ndangĩkĩnyua. Ona tiga ũguo, ĩrohĩtia witũ wĩ hau Martin. Ũmenye mwanake anyuaga njohi ĩyo ga ciringi 20. Kaigua kanua karanuga ta kĩbore. Ona tiga kĩbore. Kanua angĩkũhuhĩrĩra ũguo hu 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 no ũkuire. Ũragia sewage yatuthũka kũ? Igue rĩu mũndũ wĩtwo Sami, mũndũ wĩtwo Mwangi wa keyboard aranjĩra atĩ brother yake etagwo Njoroge nĩ atuĩkire mũhunjia. Hallelujah. Araigire ũhoro wa njohi nĩ cwanina. Nĩ itwo. Kora gĩthaka. Nĩ itwo. Ũcio kĩguo Ngai tũrenda. Nĩ itwo. Haya. Ndagĩka nĩ nini mũtũthiĩ mburĩki thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda gũkũririkania ndĩna mũhotani wa paybill number ya 919155. Angĩkorwo arĩ hakuhĩ twethane nake, angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ tũrũge ithaa nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa tũgũcokereria twĩna ndungata ĩrĩa ngũharĩrĩria ithaa rĩa mbere nĩgetha tũnengererie kiugo gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũthiĩ mburĩki. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire marũa ma mwathani atĩ nĩ kũnjerera tuĩke mwendi wakwa ũtukũ ũcio wothe ndionanire toro nĩndararire ndĩiguĩte nyoteire mwathani ĩnacũkoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩciũranagia nĩtũkũrora na kũ tondũ mwathani nĩaratũigana. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya ngiri ĩmwe. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya, oya, mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na famĩlĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na rĩu nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkamũkĩra message nyingĩ mũno. Kaunti ciothe ciugagwo atĩrĩrĩ, tũkagoca Ngai nĩ kuona message nyingĩ mũno ona nja ya bũrũri, arĩa maratwĩrorera, arĩa maimagarire makĩoya ndege magĩthiĩ gũtwethera. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũmwendete nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa Saudi Arabia. Inyuothe Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ona kũrĩa Facebook kwĩna andũ aingĩ mũno, magana na magana marakorwo magĩtwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa mũndũ wĩtwo Julia Jenga, asante sana. April Dai kuma kũrĩa Kiambu Gatũndũ ũgakiuga nĩ tu nĩma nĩma Martin wa Janet, korwo no tũnyite ũhoro ũcio ithuothe tũnyitane tuge gũtirĩ njoi cia ibango cikwendio, bũrũri witũ nĩ wagĩra. Asante sana. Mũndũ wĩtwo Sam Njoroge ũgakiuga ũhoro ũcio nĩ mwega na Ngai witũ arathime Kameme TV nĩ tondũ wa wĩra mwega ĩraruta. Mũndũ wĩtwo Nexus, Ngai wĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Mũndũ wĩtwo Josephat Ng'ang'a ũgakiuga ũmũthĩ kĩgoco nĩ kĩega mũno kũrĩa Westland guothe no Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ wĩtwo Shimaish ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ mũno, ũcio nĩ nyina wa tũirĩtu tũyũ twĩ haha. Aya mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nyina witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Dan wa Mariamu onawe ũgakiuga ndĩ mũtungatĩri mũkũrinũ na ũhoro ũcio nĩ ndĩraiga bũrũri witũ wa Kenya tũhoe thayũ na tuge atĩrĩrĩ, atongoria arĩa me gĩtĩ-inĩ thaa ici tũmacapoti, tũsapoti our deputy witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ wa kũhũrana na njogi. Asante sana, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Mũndũ wĩtwo Apostle Job kũhana atĩa my brother, ũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thank you. Mũndũ wĩtwo Warea Mũkũrinũ kũhana atĩa Mũkũrinũ, twendete, thank you. Waki kuma kũrĩa bypass wakiuga niĩ ona nĩ ndanyita ũhoro ũcio mbaru. Ũcio nĩ mũtumia na nĩ endagia harĩa bypass na akandĩka andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ũguo ũndũ ũcio nĩ arahũra mũhũri. Mũndũ wĩtwo Bishop Jane Kĩng'ori, we tunakupenda sana mama, na ũgakiuga atĩ ũhoro ũcio wa kũhũrana na njohi cia ibango ona mũthenya wa Friday waririe ũhoro wa Mbeũ. Mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ. Na ũkĩaria kiugo kĩarĩ na hinya mũno, kiugo gĩtĩrĩga kwario haha. Bishop Jane Kĩng'ori, Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte mami witũ. Ngai arokũrathima na eke maũndũ mega. Mũndũ wĩtwo Brunesh kuma kũrĩa Meru, Meru guothe no Kameme, Meru, andũ a Meru, andũ a Meru, he mũndũ ũranjĩrire mũhunjia ũgwĩtwo Bishop Maina wa kuma kũrĩa Tacia, aranjĩrire akorwo kwĩ tabarĩra ĩrorerwo kũrĩa Meru nĩ Kameme TV Kĩgoco Friday. Andũ othe a Meru atĩ no Kameme TV, Kameme TV. Atĩ mĩciĩ yothe no Kameme, Kameme, Kameme. Ũndũ ũcio ũgangenia ngoro yakwa mũno nĩ tondũ ona rĩrĩa nyumagaraga matũra nĩ ngoragwo no Kameme, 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 Kameme. Ũndũ ũcio ngaigua wega mũno kũrĩa Mambatha, kũrĩa gĩcũa-inĩ. Hey, hey, my friend, ye kũrĩa Mombasani kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Na kutoka ni Wekelea. Bala. Mombasani wewe, andũ a maũrĩa Mambatha tũmwendete mũno nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ mũno, mũrĩ aitũ. Ona kũrĩa Marindi kũu guothe tũmwendete mũno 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 mũno. Ona kũrĩa Kameme TV ĩrakinya kũraihu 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 kũraihu, ona mũico wa reri. Na nyukini. Yeah? Na nyuki. Nyanyuki. Hey, yeah. Message tũragĩciona haha ũrĩa ciĩ nyingĩ. Mũndũ wĩtwo Sami wa Tos Motos, asante sana nĩ gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ wa Kameme. Mũndũ wĩtwo Sami wa Tos Motos, mũndũ gwĩtwo Gaceri Gaitũ, ũyũ nĩ brother, sorry, ũyũ nĩ sister ya mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga. Thank you Gaceri, Ngai akũrathime Njeri witũ, na ũgĩthiĩ Peter wa Gatanga ũgĩthĩrĩrie Bishop Ibrahim kuma kũrĩa Gatanga na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngai twara mũrathima na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ona nĩ ndakĩona ona our CS witũ ũrĩa ngwĩrire etagwo Moses Kuria ndarĩ areherera. Na njĩra mũthuri ũcio e handũ aikarĩte thĩ na nĩ mũĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Ndakeherere. Ĩ aranjĩra e kũrĩa Meru nĩkuo aratwĩrorera tondũ rũciũ ena mũcemanio mũnene mũno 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 wa kũhũrithia mbeũ njĩthĩ mũbira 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 mũbira. Na o mũndũ nĩ 250,000 ma 50 50 ũrĩa ũkahotana. Ĩ timu ĩrĩa ĩkahotana ĩkagũthwo 250,000 ma 50. Rĩu nĩ njũĩ nĩ egũthondeka ya kũrinũ. One hau. Tũthondekerwo. Ĩ tũheo ladies na wanaume. Ĩhĩ. Maikare kando kando. Gũkũnyitana. Ahota kũhũra mũndũ mũbira wa nda. Ĩĩ tũngĩheo ta rĩu CS witũ nake angiuga atĩrĩrĩ, akũrinũ nĩ no andũ. Nĩ by the way tũkoragwo twĩ milioni milioni nyingĩ mũno. Akũrinũ nĩ milioni nyingĩ mũno. Na mũngĩtĩkania na ithuĩ rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ Kasarani. Nĩ mweyoneire Kwaihũrire twaihũrĩtie pa. Kasarani stadium. Pa. Pa. Na Ngai agocwo nĩ ndainithagia kĩgoco kũu. Kasarani gũtiarĩ ĩkĩihũra mũndũ. ĩkĩihũra ĩkĩihũra. Andũ ĩ Kasarani ihũragio nĩ andũ hakuhĩ 80,000. Na matiokĩte othe. Kwĩ angĩ matũroragĩra Kameme TV. Mercy. Ũragĩthaka we. Kũrĩ matiokĩte. Rĩu tũrĩ aingĩ. Mũno. Rĩu mwe CS ona ũngĩkiuga nĩ Banga ũkwenda rĩu mũthĩ. timu ya kũrinũ. Banga wĩra. Panga Banga kazi. wĩra baba witũ. Ĩ kana nĩ atĩa. Thank you. Ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ kwĩna mbeca baribari ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account nĩ Kameme, ndũkariganĩrwo kwandĩka ciringi 99, ũtũme ciringi 99, na hoho ndĩramenyithio atĩ wina wa ithaa rĩa mbere nĩ arĩkia kuonekana. Aha, haya nĩwe ũrethanwo nake. Sawa. Haya, arĩkia kuonekana nĩtũkwĩrwo. Thank you. Ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ onarĩo weterere ciringi 300,000. Oho na ithaa rĩa gatatũ rĩna 300,000. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Reke tũigue. Good. Ndĩramenyithio nĩ arĩkia kũnyitĩkana na no wega njaranĩrie nake thĩinĩ wa paybill number ya 919155 ũrĩa wekĩrwo 300,000 nĩethanwo nake gwethanwo nake gwethanwo nake na nĩ arĩkia kuonekana. Eha na gĩũke haha nĩgetha twaranĩrie etagwo Nancy Nyawĩra ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Reke njethane nake agĩkorwo e thimũ-inĩ njaranĩrie nake. Hello Kameme. Hello. Kwahana atĩa Nancy? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Martin wa Janet, we wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Hello, kĩĩ Kameme TV? Ĩĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Ehe. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Ũthĩrũ. Ũthĩrũ. Ĩĩ. Nĩ ngwĩrĩte o mũndũ agerie mũnyaka wa ciringi 300,000 rĩ. Ĩĩ. Nĩ wageria? Ĩĩ nĩ ngũgeretie kwĩ 919155. Maita maigana my sister? Yai ũmũthĩ nĩ mũnyaka njĩkĩragio hingo ciothe no ũmũthĩ kũgeretie merĩ rĩu nĩ rĩa gatatũ. Rĩu we tondũ ndũnakua ngoro rĩ. Ĩĩ. Ngai witũ agĩũka tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300,000. Thank you, thank you, thank you. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thank you, Kameme. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa ngigĩ thoko kwendia matumbĩ. Ngai arokwaramĩria mĩhaka rĩu. Ĩĩ. No ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme. Amen. Asante sana. Thank you mũno na Kameme Aya, tũre. rĩu nawe geria mũnyaka tondũ ithaa rĩa kerĩ rĩna mbeca na ithaa rĩa gatatũ. Rĩu twĩna ndungata ya Ngai nayo nĩ Bishop wĩrĩga gũka haha na nĩ ahekoragwo na ciugo cia hinya mũno. Ndungata ĩtũhunjagĩria kuma kũrĩa Kayole Junction na tũkarathimwo mũno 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 na tũkaigua tũnengereria kiugo gĩa kĩrathimo. Karibu sana Bishop. Ndakena mũno Martin. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo mũno. Kũrĩa Kayole kũhana atĩa? Kayole Junction nĩ kwega kwĩna thayũ. Ehe. Tũrakena mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũmenyerera. Amen. Na no tũrakiuga ũhoro wa anake aitũ Mwathani atuĩke wa kũmahonokia. Amen. Matige kũnyua njohi. Sure. Mamenyane na Jesu. Nĩguo. Tondũ nĩwe ndawa. Karibu sana na ũmaririkanie rĩtwa. Njĩtagwo Bishop Patrick Ngugi wa Mũirũrĩ. Na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Yes. Ndongoragia kanitha wĩtagwo Glorious Evangelistic Ministries. Headquarters citũ ciĩ harĩa Kayore Junction. Nĩguo. Na nĩ tũragoca Ngai. Amen. Ĩ mũhonoku Jesu nĩ mwega. Amen. Na kũu Jesu nĩ arathamaka. Kĩgoco kũu nĩ gĩtũrathimĩte mũno. Na nĩ twakenire tondũ Sunday twarĩkia gĩthomo. Nĩguo ũhoro ũroka. Ĩĩ. Wa kĩgoco mathaa ma hwaĩ-inĩ tũhurũkĩte. Ĩĩ, by the way, Na tabarĩra ya tũgakĩrathimwo mũno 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 makĩria. Tabarĩra ya Kameme. Ĩĩ. Rĩu Sunday. Sunday nĩ Ĩrambĩrĩria 9:30 nginya 11:30. Nĩ tũrarathimwo mũno rĩu na nĩ tũraigua wega. Nĩ kuga andũ othe Nĩtũrahĩtũka marakorwo guo rĩmwe. maimĩte makanitha. Ĩĩ. Angĩ mahurũkĩte mĩciĩ. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ mwarekereirie acirika tene magĩthiĩ kwĩrorera rĩ. Nĩ mainũkire no anga mũndũ waregire. Ngai akũrathime. No ithaa rĩu nĩ rĩega. Ona nawe nĩ ũgũka ithaa rĩu. Ĩĩ, Bado Mwathani nĩ tũnengererie mwega. kiugo. Nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthĩ watũrehera kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria kũrĩ mwĩroreri witũ. Ndĩrenda kuga atĩ Jesu no ahote maũndũ marĩa mothe matũremaga. Amen. Maũndũ marĩa mothe maremaga mũndũ Jesu, Jesu no amahote. Na ngwenda gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 5 mũraini wa 25, mĩraini mĩnini hau, njarie maũndũ ta merĩ matatũ. Yes. Nĩgetha twĩre mwĩroreri witũ, mwanake ũcio ũraigua atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka, Sure. no anyuire njohi, tũmwĩre atĩrĩrĩ, Yes. Jesu no amũkũre Ma. na amũrute kũu Yes. na ahote kũrũgama. Aha. Ona ũcio ũrĩtwo nĩ hinya, Jesu no ahote kũmũhotanĩra Yes. na ahote gũthiĩ na mbere. Aha. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ harĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, na nĩ athĩnĩkĩte mũno, ona akahũthĩra mbeca nyingĩ akĩgeria gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ aingĩ, ĩndĩ ndahonaga, no gũkĩrĩrĩria akĩragĩrĩria kwĩhĩrwo. Tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesu, akĩmuma na thutha e andũ-inĩ, akĩhutia nguo yake, akĩĩra ũguo, ekire ũguo tondũ eĩraga atĩrĩ, ingĩhutia ona akorwo nĩ nguo yake, no hone. Na hĩndĩ ĩyo o rĩu thakame, kana o ihinda-inĩ o rĩu thakame ĩgĩtiga kura, na agĩkĩhona, kana agĩkĩhonio. Jesu nake akiuga, o rĩmwe, kana rĩmwe o ĩmwe hinya, kana akiuga o rĩmwe hinya, akĩigua hinya wake nĩ ta he mũndũ wamũhutia. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, ũroria nũũ wa kũhutia ũkĩonaga ũrĩa andũ aya makũhatĩkĩte harĩ we? Nake Jesu akĩhũgũra arore ũrĩa wamũhutia. No mũtumia ũcio tondũ nĩamenyaga ũrĩa ekĩtwo, agĩũka arĩ na guoya akĩinainaga, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make, akĩmũhe ũhoro wothe. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, thiĩ na thayũ na ũhone mũrimũ waku. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtumia ũyũ Martin, Jesu athiaga kwa mũndũ wetagwo Jairus gũthiĩ kũhonia mwana wake warwarĩte hakuhĩ gũkua. Na rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ rĩ, agĩcemania kana mũtumia ũyũ nĩho aiguire, onire Jesu athiĩte, athiaga kwa mũndũ gwĩtwo Jairus. Na kũu rĩ, maandĩko marauga mũtumia ũyũ nĩ arĩ na mathĩna maingĩ mũno, kana nĩ arĩ na thĩna wamũthĩnagia wa mĩaka 12 wa kuma thakame. Na maandĩko makauga rĩrĩa aiguirie ũhoro wa Jesu, kana rĩrĩa onire andũ acio mathiĩte, na akĩigua ũyũ nĩ Jesu ũrĩa ũhonanagia na ũrathimanaga na wĩkanaga maũndũ mega, agĩkiuga na ngoro yake atĩ ingĩhutia o gĩcũrĩ kĩa nguo yake, onokorwo ndikũmũhutia mwĩrĩ, onokorwo ndikũmũkinyĩra, ingĩhutia gĩcũrĩ, nĩ tondũ mũtumia ũyũ mĩaka ĩyo 12, thĩna ũrĩa arĩ naguo ndũngĩarekire ikaranie na andũ arĩa angĩ, ndũngĩarekire akorwo mũndũ ũngĩtĩĩka. Arĩ mũtumia warĩ kĩmene, wanungaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa arĩ nakĩo, na rĩu ndangĩahotire gũikarania na andũ arĩa kawaida. Maandĩko makauga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, akiugire no nyumire Jesu na thutha. Auma Jesu na thutha, agĩthiĩ akiuga na ngoro yake, kana rĩrĩa athiaga rĩ, Maandĩko marauga nĩ athĩnĩkĩte mũno moko-inĩ ma marĩgĩtarĩ maingĩ nĩgetha agĩetha ũhonio kana agĩetha ũrĩa angĩka nĩgetha thĩna ũcio mweherere. Maandĩko makauga nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na ndahotete gũkorwo onete kũhona. Na Martin, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ũngĩhũra ũngĩrora mĩaka 12, thĩna ũcio warĩ mũnene. Thĩna ũcio warĩ mũnene. Mũingĩ. Nĩ wamũgiaga mũno na ndangĩikaranirie na andũ. Mũtumia ũcio ndangĩahekire gĩtĩo onokorwo nĩ kanitha-inĩ kana ngwatanĩro ona kana mĩcemanio ya atumia, ndangĩahotire gũthiĩ nĩgetha mahote kuonana na andũ arĩa angĩ. Ũguo atũraga ethikĩire, agĩtũraga mathibitarĩ-inĩ kuona gynecologist, andũ arĩa othe me marĩtwo manene, mathibitarĩ marĩa manene manene. No maandĩko makauga nĩ athĩnĩkaga mũno na nĩ agiĩkĩte mĩaka 12, no thĩna wake gũtirĩ mũndũ wahotanire naguo, ti mũthuri wake, Ngai. ti andũ ao, ona ti atongoria arĩa marĩ kuo, ona ti marĩgĩtarĩ. Andũ othe makĩremwo nĩ thĩna wa mũtumia ũyũ. My goodness. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu no ahote maũndũ marĩa makũremaga. Jesu no ahote gũkũhotera maũndũ marĩa makũremaga. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ aiguĩte ũhoro wa andũ aingĩ na agathiĩ kũrĩ andũ aingĩ gwetha ũteithio, no ndahotire kuona ũteithio. No maandĩko makauga mũraini wa 27 akĩigua ũhoro wa Jesu, akĩigua ũrĩa Jesu angĩka, akĩona andũ maumanĩte thutha na Jesu magĩthiĩ kwa Jairus kũhonia mwana, kana Jesu agĩthiĩ kũhonia mwana ũcio wa Jairus. Akĩigua ũhoro wa Jesu. Rĩrĩa aiguire ũhoro wa Jesu, maandĩko marauga akĩĩra na ngoro yake atĩ ingĩthiĩ tu hutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake, mũtũrĩre wakwa no ũhone, mũtũrĩre wakwa no ũcenjie, no hone mũrimũ ũyũ wa mĩaka 12. Rĩrĩa aiguire ũhoro wa Jesu, ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai ũcio ũratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũgiĩte, na ndiũĩ nĩ mĩaka igana ũthĩnĩkĩte, na ndiũĩ nĩ andũ arĩkũ makoretwo me hakuhĩ nawe rĩngĩ magakũrĩra, rĩngĩ ona ngwatanĩro iria ũthiaga andũ magwĩtanagia na mathĩna marĩa ũkoragwo namo. Ona no ũkorwo kũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ, ona kana kũrĩa ũikaraga, ona kũrĩa ũrutagĩra wĩra, andũ makũĩ na mathĩna marĩa ũkoragwo namo. Makũĩ ta mũtumia ũkoragwo arĩ na mathĩna, mũthumia ũkoragwo akinyĩte kana maũndũ marĩa akoragwo namo. Ũngĩ nĩ wa nguo ĩmwe, ũngĩ maũndũ make ti mega, nĩ wa mũthuri ũrĩa ũnyuaga, nĩ wa ciana iria inyuaga njohi. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ nĩ aiguĩte maũndũ maingĩ mũno maragio igũrũ rĩake, nĩ athiĩte kũndũ kũingĩ mũno gwetha ũteithio, no maandĩko makauga atĩrĩrĩ, akĩigua ũhoro wa Jesu, akĩigua ũhoro wa Jesu ũrĩa ũninagagĩra maruo, ũrĩa ũninanaga mathĩna, ũrĩa ũtuĩkaga wa kũhonia mĩrimũ yothe. Akĩigua ũhoro wa Jesu, akĩigua ũhoro wa Jesu ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Rĩrĩa aiguire ũhoro wa Jesu, akĩmenya mũtũrĩre wake no ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ, mwanake ũyũ ũrĩire njohi-inĩ, mũthuri ũrĩire njohi-inĩ, mũtumia ũrĩire njohi-inĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũngĩgũkũra. Kũrĩ. Onokorwo ũthiaga kuo nĩ ũndũ wa stress, ũgathiĩ kuo nĩ kwaga wĩra, ũgathiĩ kuo ũkanyihia hwaĩ nĩgetha mũtũrĩre waku ũikare oro ũguo, ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Jesu ũngĩgũcenjeria mũtũrĩre. Rĩrĩa mũtumia ũyũ aiguire ũhoro wa Jesu, ũhoro ndĩrakũhe nĩ wa Jesu ũngĩkũnyotora ũrĩa wanyotorire mũtumia Mũsamaria, akiuga, niĩ nĩ nyonete mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe. Na rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio, agĩthiĩ agĩtangathaga ũhoro wa Jesu. Ndoka kuga Jesu no akũninĩre nyota, mwanake ũyũ. No anine. Mũtumia ũyũ no akũninĩre nyota. No anine. No akũhotere mathĩna marĩa ũrĩ namo, No anine. ona mbara iria ũragerera. No anine. Jesu no akũhotere. Oh, yes. Mũtumia ũyũ agĩkĩigua ũhoro wa Jesu, nĩ wĩiguĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na Jesu ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ na agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ na agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma nĩgetha tũhote gũtoragia mbara. Nĩ akuire kĩrimũ kĩrumi gitũ mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtikanagwatwo nĩ kĩrumi. Nĩ akuire mĩrimũ itũ yothe hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo mĩtũnda thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, akĩgerera maruo maingĩ. Ona arĩa mamwambaga mũthenya wa Friday makĩona atĩ nĩ mamũnina na ndagacoka muoyo rĩngĩ, no mũthenya wa gatatũ maũndũ makorwo marauga atĩrĩrĩ, nĩ atoririe Gĩkuũ na agĩtoria kwa ngoma na agĩtuĩka wa kũriũka. Mũndũ wa Ngai, ndoka gũkwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na Jesu ũngĩkũnyotora nyota ũrĩa wothe ũrĩ naguo, ũngĩkũhonia mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ũrĩ nayo. Ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, nĩ kũrĩ na Jesu ũngĩkũhonia. We ũrauga nĩ ũkinyĩte mũthia, ũkaigua ta ũngĩruta muoyo nĩ ũndũ wa maruo marĩa ũragerera, ũtukũ wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme twĩna Martin wa Janeti. Kĩu kĩgoco tũragoca Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũrauga Jesu nĩ ahote, no akũhotere mũtumia, no akũhotere mũthuri. Kwĩ maũndũ makũgiĩte. Mũtumia ũyũ agiĩkĩte mĩaka 12. Maandĩko marauga akĩhũthĩra mbeca ciake ciothe, agĩtuĩka wa gũthĩnĩka mũno, agĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ, akĩaga mũndũ ũngĩmũteithia. No rĩrĩa aiguire ũhoro wa Jesu, ũhoro ũyũ tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu ũngĩkũnyotora, Jesu ndawa ĩkĩrĩte ndawa iria ingĩ ciothe, Jesu ũteithio wa arĩa matarĩ na hinya, Jesu hotaga kwarahũra arĩa marĩ thĩ, Jesu hotaga kũrũgamia arĩa matuĩkĩte akũrwo nĩ hinya. Jesu nĩ arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre waku. Mwanake, ndũkaninwo nĩ njohi, ũka kwĩ Jesu. Ũcio nĩwe mwene mũtũrĩre waku. Ngai ũcio nĩwe wakũmbire na arĩ na mũbango waku. Mũthuri ũrauga atĩ maũndũ nĩ makũritũhĩire tondũ wabutirwo wĩra, biacara ciaku ndĩrathiĩ wega, ndũkorĩre njohi-inĩ. No nokorwo nĩ ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ, Ngai no agũgarũrĩre mũtũrĩre. Wĩhoke Jesu, ũmwĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ egũkwehereria nyota ũcio, atuĩke wa gũkũnyotora ũhote kũrũgama ta mũthuri ũrathimĩtwo nĩ Mwathani. Ũtukũ wa ũmũthĩ twakũrehera ũhoro wa Jesu, Jesu ũcio wakuire na akĩriũka, Jesu ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Mũtumia ũyũ athĩnĩkĩte moko-inĩ ma marĩgĩtarĩ, athĩnĩkĩte akahũthĩra indo ciake ciothe, akendia mĩgũnda, ona andũ matiamwendaga. No Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũnene wa ita, Jesu ũcio ũhotaga kũrathima, mũthenya ũrĩa aiguire ũhoro wa Jesu akĩmenya mandagĩtarĩ marĩa ndanaigua ũhoro wao nĩ maremetwo nĩ mũtũrĩre wakwa, arata arĩa ndanatũra nao nĩ maremetwo nĩ mũtũrĩre wakwa. No mũthenya ũcio akĩmenya nĩ mũthenya wake wa Jesu kũmũhonia. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũrĩ ũtukũ waku wa gũcenjia. We ũtakomete, we ũrathiĩ thabarĩ, we ũraruta biacara ciaku, onokorwo wĩ kĩrabu ihinda rĩrĩ ũratwĩrorera kĩgoco gĩkĩ wĩ kĩrabu, ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ wĩ kĩrabu, no ũkorwo wĩ mũthenya waku wa mũico wa kũnyua, uge kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. No uge, Bishop, nĩ nemetwo nĩ gũtiga njohi, nĩ nemetwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, no nĩ kũrĩ na Jesu. Mũtumia ũyũ akĩigua ũhoro different, akĩigua ũhoro wa Jesu agĩkiuga, niĩ onokorwo ndingĩoneka mbere ya andũ, tondũ Jesu nĩ akwendete o ũrĩa ũhana. Mũtumia ũcio agĩkĩgiginyana gatagatĩ thutha wa Jesu, akĩgiginyana na andũ, akĩhatĩkana nao, nĩ tondũ ngoro-inĩ yake ugaga, mũthenya wa ũmũthĩ, mĩaka 12, mũtũrĩre wakwa no nginya ũcenjie. Maandĩko makauga agĩthiĩ agĩkĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, thĩna ũcio wa mĩaka 12, thakame ĩyo ĩkĩniara na mũtumia ũcio akĩhona. Jesu akĩhonia mũtumia ũcio. Nake Jesu akĩhũgũra akiuga, nĩ ndaigua kwĩ hinya wa nyuma, nĩ harĩ mũndũ wahutia. Arutwo makĩmwĩra, andũ aya nĩ aingĩ mũno, tũtingĩmenya nũ wakũhutia. No Jesu akĩigua he mũndũ wamũhutia. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, ũngĩhutia Jesu na mũtũrĩre waku, uge, mũthenya wa ũmũthĩ ndigacokera mehia rĩngĩ, nĩ ndũrĩte waganu-inĩ, nĩ ndũrĩte njohi-inĩ, nĩ ndũrĩte maũndũ maingĩ, maũndũ-inĩ maingĩ marĩa matakenagia Ngai, no mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka yakwa 12 kana 10 nĩ yakinya mũthia, nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu. Nĩ ingĩenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu nĩwe ndawa Nĩwe. ya mĩrimũ yothe. Nĩwe. Jesu nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro Nĩwe. kĩa arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Jesu nĩwe ũrũgamagia arĩa matarĩ na hinya. Mũirĩtu na mwanake, Jesu nĩwe ndawa. Onokorwo wĩ university kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta ũtarĩ na Jesu, he kĩndũ wagĩte. No ũtukũ wa ũmũthĩ wĩna kanya ga kuga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha, tonya ngoro-inĩ yakwa, ũrutũrũre ũmũndũ, ũrutũrũre nyota wa njohi, ũrutũrũre mĩrimũ na maũndũ marĩa mothe manathĩnia, nĩgetha ũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ. Hallelujah. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na Jesu. Mũtumia ũyũ nĩ athĩnĩkĩte mũno, no akiuga, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa Mũthenya ũhonio. wa kũhona. Akĩgiginyana, akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũhutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu ũngĩtua itua. Mũtumia ũyũ, onakorwo kwarĩ na andũ aingĩ, we akĩyumĩria akiuga, mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre wakwa no ũcenjie. No mũkorwo mwĩ kũu kĩrabu na andũ aingĩ, no mũkorwo mwĩ kũrĩa mũikarĩte mũrĩ andũ aingĩ, no umĩre uge atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kũmenyana na Jesu, nĩ mũthenya wakwa wa gũcemania na Jesu ũcio wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ũtukũ wa gũcemania na Mwathani Jesu. Arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ena nĩ ũndũ wa kĩo. mũtũrĩre waku. Yes. We ũrauga, nĩ nginyĩte mũthia, ndiũĩ kũrĩa ngwerekera, ndiũĩ kũrĩa ingĩthiĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrauga, bishop, ĩ nĩguo ndĩranyua nĩ stress. Ndĩrenda gũkwĩra Jesu egũkũhonokia na akwehererie stress. Jesu egũkũruta kũu njohi-inĩ na akũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ũrũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na Mwathani ũracenjia mũtũrĩre wa arĩa maramwĩhoka. Mũtumia ũyũ athĩnĩkĩte mũno, no mũthenya ũmwe Jesu akĩmũririkana. Mũthenya ũcio ũgĩtuĩka nĩ mũthenya wake, akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesu arĩ haha. Tũrakũrehera ũhoro wa Jesu ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. Jesu ũcio tũhonoketie, ti njĩra tũrĩte wa Janet Acama. atĩ twĩ haha ũtukũ wa ũmũthĩ Twagire tũkĩhunjia gũkoma. kiugo kĩa Ngai, Atĩ nĩ njĩra tũkiuga nĩ tũrire. Jesu tũrambararia, Ngai. tũkĩra anake tigai njohi, Ĩma. tũkĩra athuri tigai njohi, Ĩma. ona atumia, Ĩma. ona maũndũ marĩa mangĩ mothe moru. Oh, yes. Nĩ ũcio wagarũrire mĩtũrĩre itũ. Sure. O akĩingĩra ngoro-inĩ, akĩgarũra maũndũ, agĩcenjia mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkĩona wa Janet akĩrũgarũga, ũkaga kũmenya nĩ atĩa. Ĩma. Na airĩtu me haha Ĩ. marahiũria mabiriri. Oi. Ũhoro ũcio ũgakĩagĩra. Ngai agocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ a Ngai, kwĩna Mwathani Kwĩna Ngai. ũngĩcenjia maũndũ. Hallelujah. Jesu arĩ haha hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Ũngĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, gũtiramakania thĩna waku nĩ wa mĩaka ĩigana, we ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ nyonete Ngai akĩhonia. Ngĩhoera andũ makahona, Amen. andũ makamũkĩra irathimo cia Ngai, Amen. ona angĩ makambarario nĩ Ngai. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. ũcio wahonokirie, akĩhonokia wa Janet Ĩma. na me gĩkundi-inĩ gĩkĩa bandi ĩno Ĩma. na angĩ me gũkũ thĩinĩ, Ĩma. nĩ atĩrĩrĩ, Jesu ũcio no ahotane nawe. Amen. No akũhotere mũtũrĩre, no agũkuĩre mĩrigo. Maandĩko marauga Mathayo 11 mweri wa 28, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ ngũmũhurũkia. Mwĩhumbe icoki rĩakwa tondũ nĩ nyoroku na nĩ ihũthũ. Rĩu Jesu nowe tu wĩtagia mĩrigo. Owe tu. Aya angĩ no mone wĩna mĩrigo makũrĩre, no Jesu nĩwe wĩtagia mĩrigo. Amen. Jesu nĩwe mwĩhoko, Jesu nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, Jesu nĩwe mwene ũhonokio witũ. Jesu nĩwe ũngĩhota gũkũrũgamia maũndũ marĩa mothe makũremete. Jesu. Ũtukũ wa ũmũthĩ, mũndũ wa Ngai, ũtukũ wa ũmũthĩ, Jesu. ĩtĩkania hamwe naniĩ atĩ Jesu mũrũ wa Daudi Nowe. nĩ egũkũiguĩra tha. Amen. Nowe warĩ na Bartimaeus Ĩma. hĩndĩ ĩrĩa atũraga ahoyaga thendi barabara-inĩ. Oh, yeah. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩona Jesu akĩhĩtũka, akĩmwĩra, Jesu, njiguĩra tha. Ma. Nake andũ makĩra, Jesu nĩ aratũnegenera, mũingate haha tũrĩ. Jesu akiuga, mwĩre oke. Ũka. Rĩrĩa athire kũrĩ we, akĩmũria, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Akĩmwĩra, ngwenda kuona rĩngĩ. Nĩ tuona mũtumia wa mĩaka 12 akĩhona. Bartimaeus nake aciarĩtwo arĩ gĩtumumu. Bibilia ĩkauga Jesu akĩmũiguĩra tha, akĩhingũra maitho make, agĩcoka kuona rĩngĩ. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Jesu arĩ na hinya wa gũgwĩka maũndũ marĩa mothe makũremete. Amen. No akuonie mĩrimũ yothe Jesu. ĩrĩa marĩgĩtarĩ maugĩte ndũngĩhona. Ona akorwo nĩ biacara ĩrĩ thĩ, Jesu no akwambararie. Jesu no agũtungatĩre. Jesu no akũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, Jesu no akũririkane. Jesu arĩ haha na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na arauga atĩrĩrĩ, araringaringa ngoro-inĩ yaku, arakwĩra okĩte na ũteithio waku ũtukũ wa ũmũthĩ. Na arĩ korwo wauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa kwamũkĩra Jesu, nĩguo mũthenya wakwa wa kũgĩa na kũgarũrũka. We mwanake ũremetwo nĩ maũndũ mothe, Jesu no akũririkane. O Batimayazi akiuga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Mũtumia ũyũ akiuga na ngoro yake, ingĩkinya tu he Jesu, ona ndakũmũhutia mwĩrĩ, hutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake, no ngũtuĩka wa kũhona. Na maandĩko makauga Jesu akĩmũrora akĩmwĩra, mũtumia ũyũ, wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Mathĩna ma mĩaka 12 magĩthira. Batimayasi, thĩna wa kuma gũciarwo ũgĩthira, nĩ tondũ Jesu nĩ ahotaga maũndũ, kana waciarirwo namo, kana nĩ kũrĩa waciarĩirwo, kana nĩ maremirie andũ anyu, ona kana nĩ maremete marĩgĩtarĩ, ona kana gũikarĩte atĩa, ona kana kũme, ona kana gũikare atĩa, Jesu nĩwe ndawa. Jesu nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Ndauga Jesu nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Jesu nĩwe. Martin, Jesu nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Jesu nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩwe. Mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩwe. we wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, Jesu. ndauga Jesu nĩwe mwĩhoko. Nĩwe. No akũhonie mũrimũ ũcio. My. We wĩ hau ũraigua ũrĩ thĩ, Jesu. ndwagĩte hinya, ũrauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kũrĩa ngũrora thutha ũyũ, ndoka gũkwĩra Jesu no akwambararie rĩngĩ. Jesu no akũhumbe riri. Jesu no agwĩkĩre hinya. Jesu no akũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ. Ko ũtangiuga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha, na nĩ arĩ na tha ciaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Kana nĩ mũrimũ wĩ naguo, kana nĩ biacara yagĩte njĩra, kana nĩ maũndũ magĩte, wagĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, nĩ wathomire, Jesu no akũhe wĩra. Jesu no akũhonie. Jesu. Jesu no akũrathime. Jesu. Jesu no akwambararie. Jesu. Oh, Jesu no ahote Ngai. maũndũ marĩa maremaga mũndũ. Jesu. Jesu no akũhotere mũtumia Ngai. kũhonokia mũthuri ũcio. We mũrevi, Ngai Jesu no akũhonokie. Jesu no ahote mathĩna marĩa ũrĩ namo. Hau ũikarĩte ũtukũ ũmũthĩ, Jesu no ahote. ũraigua ũkinyĩte mũthia, Ngai. toka kuga Jesu, Jesu. Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũrũ wa Daudi arokũiguĩra tha, arokwarahũra thĩna-inĩ ũcio, arokũhe rwĩmbo rwerũ. Jesu mũrũ wa Daudi. O Martin, Jesu mũrũ wa Daudi Jesu mũrũ no wa ahote Ngai. kũnina njohi ĩyo kũu ĩremete. Ngai no Anake ahote. aitũ no macokanĩrio nĩ Jesu Mwathani. no ahote. Athuri aitũ no macokanĩrio nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene mũno kuona andũ magĩthikwo Ma nĩ nĩ kĩndũ njohi. kĩrĩa maretwareria thĩinĩ wake, Ngai. nĩ kũnyamaria mĩĩrĩ yao. No ũtukũ wa ũmũthĩ, acio othe mũremetwo nĩ gũtiga njohi, ndoka kũmarehera ndawa atĩ Jesu mũrũ wa Daudi no ahote kũmũruta Thank you. thĩna-inĩ ũcio, Ndĩrenda ndungata ya thĩinĩ wa Ngai. rĩtwa rĩa Jesu. Tũhoe rĩu. Hallelujah. Tondũ Jesu nĩ ahonaga nĩ Jesu ahotaga nĩ maũndũ ahotaga. mothe. Jesu nĩ ahotaga. Harĩria ngoro yaku nĩgetha ũtũhoere. Hallelujah. Nĩgetha mũndũ wĩ harĩa no ahonoke. Ĩĩ. Mũndũ wĩ harĩa oige Jesu Jesu no ahote maũndũ mothe. no ahote maũndũ. Jesu no ahote kwagĩria mũciĩ wakwa. Nĩ ũhoro wa ma. Jesu no ahote kwagĩria mawĩra wakwa. No ahote. Jesu no ahote gũteithia mwana wakwa atige No njohi. amũteithie atige. Jesu no ahote gũteithia airĩtu aya akwa Hallelujah. matige gũkorwo makĩagana. Jesu no Jesu no ahote. ahote Jesu no ahote. nyũmba ĩno ĩrĩke. Hallelujah. Jesu no ahote. No ahote. Hatirĩ ũndũ Ngai atangĩrega. Gũtirĩ ũndũ Ngai Gũtirĩ ũndũ angĩrema. Jesu Atangĩhota. atangĩhota. Nĩ ũhoro Jesu wa no ma. ateithie mũirĩtu wĩ haha wĩna passport Oh, hallelujah. athiĩ America. Ahote gũthiĩ. Jesu no No ateithie amũhingũrĩre mũthuri wĩ mũrango. haha Nĩguo. ũratangĩka nĩ wĩra wake. Ĩĩ. Jesu no ateithie mũndũ wĩ No haha. ateithie mũndũ Ona ũcio. Jesu no ateithie bũrũri. No ateithie Ona bũrũri. Jesu no ateithie ateti aitũ Nĩ ũhoro wa ma. mahonoke na mamwĩtĩkĩre. Na mamwĩtĩkĩre. Ona ũguo ũikaire Na matongorie bũrũri wega. Hallelujah. Jesu no agarũrũke. No ahote. Na tondũ wĩ haha Ĩĩ. na nĩ woka nĩ waria hinya wa Jesu. Hallelujah. Nĩ ngwenda bishop ũtũtware mbere ya Ngai Ĩĩ. na ndagĩka ĩmwe Hallelujah. nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai egũkwarĩria. Hallelujah. Nĩegũgũtongoria. Mwĩroreri witũ, rekei tũhoe. Yes. Ngai ithe mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Hallelujah. rĩtwa rĩu inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe, Hallelujah. nĩ twarĩrĩra rĩtwa rĩa Jesu, Yes. nĩ tondũ wa anake acio na athuri acio na atumia morĩire njohi-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ acio maratwĩrorera, Ngai wa arĩa me muoyo, Ngai. ũromahutia, Yes. ũmaninĩre nyota, ũingĩre ngoro-inĩ ciao, ũmahande wega nĩgetha magũtũrĩre. Nĩ twahoera ona athuri na atumia arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ũmahe kĩrĩgĩrĩro. Jesu waonirie mũtumia wa mĩaka 12 na ũkĩonia Batimayas. Ndahoera ũcio ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, Ngai. wĩtĩkĩre kuonia mũtumia ũcio, Ngai. wĩtĩkĩre kuonia mwana ũcio, wĩtĩkĩre kuonia mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio, no muoe kĩrĩgĩrĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahoera arĩa matarĩ mawĩra, nĩ twahoera arĩa matarĩ na biacara, ona arĩa biacara ciao irĩ thĩ. Jesu na inya ũrĩa ũrĩ naguo, moe rĩngĩ manda ya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Oi. Na rĩu ũrorathima andũ aku ũtukũ wa ũmũthĩ. Acio marauga matirĩ na hinya, mekĩre hinya wa kũrũgama rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ maigua ũhoro waku ũcio andũ managuo gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ndahoera Martin na bandi ĩno, mĩtambo ya Kameme, andũ arĩa othe maramũkĩra nyĩmbo ici, ona kĩgoco gĩkĩ, Mwathani, Amen. ona arĩa mamũkĩra kiugo, Hey. ndarathima mĩtambo ĩno nĩgetha andũ acio makinyĩrwo nĩ ũhoro, makinyĩrwo nĩ ũini ũyũ, Ngai, Ngai. mĩtũrĩre yao ĩcucĩke Yes. na matuĩke a gũgwĩtĩkĩra nĩgetha ũthamake ngoro-inĩ ciao, Oh, yes. airĩtu acio na anake acio Yes. na bamĩrĩ cia andũ a Ngai. Nĩ ndamarathima rĩu na ndamaheana moko-inĩ maku. Jesu, thamaka thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, thamaka mĩtũrĩre-inĩ ya atumia na Oh, athuri. yes. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twakwĩrekereria nĩgetha ũrute wĩra, wĩke ũrĩa wekĩire mũtumia ũcio na ũrĩa wekĩire Batimayas. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Amen, amen. Wow. Hallelujah. Wow. Nĩ wa appreciate nĩ andũ aingĩ mũno. Ngai arogocwo. Na mũthuri wĩtagwo wa Dos na nĩ mũtungatĩri nĩ akenio nĩ kiugo kiu atĩ Jesu no ahote maũndũ mothe. Ngai arogocwo. Pastor Edward ũyũ akoragwo kũrĩa kwa Archbishop Harrison Ng'ang'a, na ũngĩona agĩtwĩrorera na me hamwe na mũthuri ũcio handũ magĩtwĩrorera. Thank you, Pastor Edward, Ngai akũrathime. Na ũngĩthĩria Archbishop Harrison Ng'ang'a, nĩ njũĩ mwĩ nake hau mũgĩtwĩrorera. Thank you, Irene Gĩtau kuma kũrĩa America, ũgakĩnjĩra nĩma Jesu no ahote ahote. maũndũ mothe. Jesu no ahote. Ah, mũndũ gwĩtwo, ah, ũyũ nĩ evangelist, etagwo evangelist mũndũ gwĩtwo Mary, na nĩ pastor kana nĩ Mrs Pastor Chege. Ngai agũkũrathima kuma kũrĩa Kiambu. Arogocwo. Ah, Ngai Wili wa aromũrathima. Njeri oiga Ngai no ahote maũndũ mothe. Nĩ ũhoro wa ma. Ngai no ahote maũndũ mothe. Nĩ ũhoro wa ma. Ibu wa Ndũng'ũ, Ngai araiga atĩ maũndũ mothe Ngai no ahote kũrĩa bypass yothe no Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ũhoro Ngai wa ma. aromũrathima na mwĩke maũndũ mega arĩa othe. Ndona message ona mũndũ gwĩtwo Pastor Ngũgĩ nĩ anjĩra ngũgeithie mũno mũno, na akanjĩra, ah, tũramwamũkĩra twĩ Dubai. Mũrathimwo mũno mũno. Mwathani aromarathima. Na mwĩke maũndũ Kũu mega. mathire gwethana mone. Pastor Ngũgĩ, Ngai agwĩka maũndũ mega. Ngai aromũcerera. Ah, my sister wĩtagwo Wanjikũ, ũyũ nĩ, ah, nĩ mwonjoria kana nĩ mwendia wa gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngai aromũrathima. Aranjĩra e Rũirũ na nĩkuo maragĩtwĩrorera. Mũndũ gwĩtwo Sami, ah, Mũirũrĩ kuma kũrĩa Zambezi, ũgakĩnjĩra kiugo kĩu nĩwamĩamũkĩra na njĩra nene mũno. Mũthuri wĩ haha, ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Ũyũ nĩwe, ah, nĩ mũnene overseer kana nĩ mũthuri nĩ mũthuri mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha wĩtagwo ACCNS. Ngai aromũrathima mũno. Etagwo Reverend Gumo. Ngai aromũrathima. ACCNS. Reverend Gumo, Ngai kũrĩa arokũrathima. Mũrang'a yothe na Kinyona. Ndamona. Na wamwona mũthuri mũhoreri mũno. Mũno mũno. Nĩ akenetio mũno nĩ kiugo kĩu. Ngai arogocwo. Araiga nĩ ma Jesu no ahote maũndũ no mothe. ahote maũndũ mothe. Thĩinĩ wa Rĩu rĩĩtwa angĩkorwo rĩake. athikabu acio othe me mĩtambo-inĩ rĩ, ndũgĩtĩkie atĩ nĩ werorerwo nĩ andũ aingĩ Ngai mũno arogocwo na nĩ marathimwo. Na aromũkĩra ũgoci wothe. Ndũkĩmere ũrĩa we ũngĩonekana. Niĩ njĩtagwo Bishop Patrick Ngugi wa Mũirũrĩ, ndongoragia kanitha wĩtagwo Glorious Evangelistic Ministries. Amen. Headquarter citũ ciĩ harĩa Kayole Junction, na tũkĩrĩ na makanitha mangĩ kũndũ gũtiganĩte, na nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 86 5202. Mĩcokere. 0720 86 5202. Rĩa mũico. Na 0720 86 5202. Ũrĩa ũtanamenyithania nĩ anyita rĩu. Mwathani akũrathime. Amen. Mwĩroreri, Ngai arogwĩka wega. Amen. Na wa Janet, ndĩna thirĩ wa kũgeithia my mom. Mũgeithie harĩa no e mũgeithie na harĩa rĩtwa. Mũrang'a, Mũgeithie na harĩa rĩtwa, Sabasaba. Akene. Maitũ Joyce Njoki wa Mũirũrĩ nĩwe wandutire ũhoro wa Ngai. Amen. Ngai arokũrathima. Na mũtumia wakwa ndĩkĩone gwa gũkĩinũka. Etagwo? Etagwo Reverend Mary wa Njihũ wa Ngũgĩ. Thank you. Na arĩ kũrĩa mwena wa coka. Ehe. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Na acirika othe a Glorious, Ehe. na arĩa othe matwĩroreire, bishops na reverends, Ehe. na andũ a Ngai, Amen. ona arĩa twahoera, Amen. Ngai aromateithia Amen. na aromũrathima. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho wa Martin. Thank you. Mũgĩthiĩ na mbere na programu ĩno. Amen. Ngai aromũrathima, arathime Kameme, Amen. na arathime bandi ĩno. Amen. Na Ngai aroka maũndũ manene. Amen. Na ihoya rĩu rĩa njohi, Ĩĩ. Ngai aroteithia anake aitũ na Magarũrũke. rũrĩrĩ rwitũ, Rwae andũ macokerere Ngai, Ĩma. nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakenio kiugo kĩu. Ngai arogocwo. Amen. Na amũrathime mũno. Aha. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ gĩa kerĩ ithaa rĩrĩ, na twĩna kiugo kĩngĩ gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ndĩrona nake mũtungatĩri Jĩmo wa kuma kũrĩa Kamwangi. Kamwangi, eharĩrĩirie mũno, kanitha wa Wonders Tabernacle kũrĩa gwĩtagwo Kamwangi. Yeah? Ĩtagwo ndungata ya Ngai ĩtagwo Jĩmo. Kũrĩa twakirie mwaki. Na nĩ ĩrĩga gũtwĩta kũu kĩgoco macinani. Ndĩrakora gwacikire, atumia makĩyumĩria, Ndona amwe a marĩ athuri igũrũ. makĩyumĩria, anake makĩyumĩria, anake akari kũrĩa Kamwangi, airĩtu makĩhonoka. Yeah? Kabisa. Rĩu ũmũthĩ nĩoka gũtwĩra atĩrĩrĩ, Kamwangi gatũndũ yothe rĩ, na kũrĩa Kiambu County rĩ, kanitha wa Wonders Tabernacle rĩ, ũhana atĩa? Good. Rĩu ndũgĩikare ora hau, mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi waru, na ndona message nĩ nyingĩ mũno, na ngacokia ngatho nĩ kuga atĩ oguo message ciĩ nyingĩ noguo eroreri marĩ aingĩ mũno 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 mũno, na nginya cihande thaa 7 twatigia ithaa rĩmwe na kĩndũ ũguo. Ndũkagerie gũkoma, oya maĩ ũmaige hau mbere yaku na gabeceni kana karaĩ, ũcoke woe magũrũ maku ũmaikie hau, coke woe gacai wambĩrĩrie kũnyua, nĩgetha nawe ũigue mũtungatĩri Jĩmũ nake ekũrĩkĩrĩria atĩa, ekuga atĩa, oka na hinya ũhana atĩa. No igua ũcio aria ũhoro wa Jesu. Nĩguo. Rĩu nake ũyũ gwĩtwo mũtungatĩri Jĩmũ rĩ, ekuga atĩa Hallelujah. thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkĩrĩkĩrĩria? Ngai akũrathime. Mũndũ wĩtwo Reverend Dan wa Maria maiga kiugo kĩu nĩ kĩega mũno, na Reverend Dan wa Maria mũno ũgatũhunjĩria mũthenya wa Sunday. Aha. Ĩĩ, mũkũrinũ witũ twendete. Oh, yes. Ah, ithaa rĩa kuma thaa 9:30 nginya thaa 10. Reverend Dan wa Mariamu nĩnjũĩ nĩ ũharĩrĩirie kiugo kũrĩa wa Taram, nĩ magakorwo makĩamũkĩra ndungata ĩyo. Asante sana nĩ gũkorwo gĩcambĩki. Ngai amũrathima na mwĩke maũndũ mega. Senior Pastor Joyce Fundi kuma kũrĩa gwĩtagwo Mũcatha, kũrĩa Banana, ona akoragwo e cambĩki witũ mũno na nĩ tũmwendete. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Tũikariei nginya cihande thaa 7 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ngũririkanie tũkĩrĩkĩrĩ tabarĩra ĩno kwĩna 300,000. Ĩĩ, nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ ndĩmũrie e mwena ũrĩkũ, na njoke njĩkĩrĩre andũ 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30 30 30 30. Na no kũgeria mũnyaka, no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155, no kũgeria mũnyaka tu thĩinĩ wa paybill number, thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Ũgerie mũnyaka weterere ciringi 300,000, na kwĩna bonus ya andũ 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30 30 30. Ũguo ndagĩka icio tigarĩte, ndagĩka icio tigarĩte ciĩhande thaa 6, tageria mũnyaka ũcio nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Jĩmũ agĩũka haha wĩigue nĩkĩ ndungata ĩno ĩkũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Kameme TV Kĩgoco Friday. Na kuma kũndũ na kũndũ no message ciroka, aheshimiwa nĩ aingĩ mũno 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 matwĩroreire, aheshimiwa mahana nguya arĩa me mĩtambo-inĩ. Ngai aromarathima na meke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra message cianyu na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua wega tũkina nyĩmbo 2 kana 3 nĩgetha mũtungatĩri Jĩmũ aingĩre. Horera oro hau, maũndũ makorwo marĩ mega gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Benisa, ũyũ nake nĩ mũhũri wa biacara wa Matito wa Bethi. Nĩ ndĩrĩ kũnyitana na mũthuri ũyũ. Etagwo Benisa. Aha. Aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno mũno. Yes. Na Benisa ũkĩngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Martin. Ĩĩ, nĩ njũĩ mwĩ handũ mũgĩtwĩrorera, mũthuri wa bata mũno bũrũri wa Kenya etagwo Benisa. Mr. Benisa. Rĩu reke ngĩkwĩre, ũrĩa ũrarĩ maitũ wa kũrĩa Mũrang'a, Yes. ũrĩa ũrarĩ maitũ, no maitũ rĩtigĩthiraga. Maitũ rĩtingĩhurũka. Gĩtingĩhurũka. Yeah. Ona amba gũkorwo e former. Maitũ nĩ maitũ. Maitũ nĩ maitũ. Na thaa ici nĩ MP nominated ya kũrĩa parliament na agagĩtũrũgamĩra, etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege. Sabina Wanjirũ wa Chege, maitũ wa kaunti ya Murang'a na gũciarwo kũrĩa Kĩnyona, atwĩroreire mũno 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 mũno. Na nowe mũhiũria wa Jubilee. Na nowe mũhiũria. Nowe ikarĩire gĩtĩ. Nĩ sawa. Kabisa. Nĩ mũtumia twendete mũno mũno. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega ona gũtũrũgamĩrĩra na gũtwenda mũno mũno mũno. Na ndĩrakenire mũno nĩ President Ruto nĩ tondũ nĩ arakiugire atĩ atumia meharĩrĩrie nĩ tondũ kĩama kĩa UDA kĩarũgamia candidate wa president Mũtumia. Nake Vice. Vice wake akorwo e mũtumia. Rĩu kaĩ Mauti Kenya rĩ, Tũkũrũa mbara kana ithuĩ tũtikũrora Sabina Wanjirũ wa Chege? Akĩrĩgu. Ithuĩ tio ngatha itũ. Ĩni. Tũmĩrore wega. Hatirĩ ũngĩ. Tũmĩthũrime wega. Hatirĩ ũngĩ ũkinyanĩirie. Onake agĩgĩtuĩka deputy. Ĩni. Ũragĩthaka. Yes. Nĩ mũtumia mũkeni. Na nĩ mũtumia mwega. Mũndũ gũthamaka mĩaka 10 kũrĩa Murang'a County rĩ. Mũndũ ũtarĩ makoro. Na ndarĩ makoro. Ii. Ĩĩ, mwahurũka nake rĩ. Ona ndũngiuga nĩ mũtongoria. Ona kĩrĩa angenagiria ngĩthiĩ haha andũ othe. No gũkena. Ĩĩ, nĩ mũkeni. Akora mwena ũyũ ũngĩ, kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ No gũkena. Nĩ aciarĩtwo nĩ mũtumia mwega. Yes. Aranjĩre me mĩtambo-inĩ mena athuri na atumia handũ maikarĩte na ndĩramenya ũcio nĩ waheshimiwa. Nĩguo. Ĩ, na nĩ ũkĩnjĩra nĩa nyandĩkĩre ũnjĩre nĩa ndĩmatambũre haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta atĩ programu nĩ yendetwo nginya nĩ atongoria anini na nene me haha. Ĩno ĩ haha nĩho ngĩnina ma stress. Akĩrĩ guo. Tũrakĩaria ũhoro wa Ngai na ũhoro wa Ngai ndwĩkaga atĩa? Ndũthiraga. Ndũthiraga na werũhaga o mũthenya. Na ndwagaga cama. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ atĩ nĩwe wũkĩririe, nĩwe wa gũtindia, nĩwe ũkũhete mĩhũmũ, nĩwe ũratũma ũhuhie, tondũ kũrĩ andũ me Kenyatta mekĩrĩtwo mĩbaibũ gũkũ, mĩbaibũ marethera rĩera Ĩma. ta makama. Na njugaga matiriko nĩ mũndũ tũtũragia. Andũ amwe tondũ nĩ makinyaraire andũ rĩ. Tũngĩagĩkuire tene. Mangĩikaraga na remote ũ ũrĩa ũhoragia TV. O rĩrĩ wĩ ngari-inĩ bara gagũthima. Na gũgũtica. Ĩ, na gũgũticĩra maica. Nĩ ngũgũthima we. Na nĩ ngũhoria rĩera. Kwenda ndute ihiga. Nona ũguo ũrahuhia, akwa na nĩ ũrahuhia mũno we. Ngũrute ihiga. Tiga ũguo. Na rĩera rĩu nĩ ũrahuhia mũno. Menyerera rĩera rĩu we. Ndirakwĩrĩte ũhũmũke na ihenya ũguo. Wathiĩ kĩng'ang'a-inĩ wahuhia mũno. Tiga kwanja arĩa magambagia maikorwo nĩ. We, we, we. Nĩ ngũgũthima. Nyina wa Njikũ nĩ ũrathire handũ mathiko-inĩ. Na nĩ ũrathire handũ ũratongoria andũ. Na nĩ ũrahuhirie rĩera rĩakwa mũno. Na rĩera rĩu rĩ. Tũtiarĩkanĩire ũguo. Ndonaga andũ arĩa makomborithagia manyũmba. Ũrĩa mokaga na ũru mũingĩ. Akwĩra kũrĩa ũramunyeirwo mũrango. Kũ? Na nĩ 11. Kũ? Aramunyirwo nĩ landlord. Mũrango ũramunywo? Ĩ, metoro na mũtumia na mũthuri rĩ. Mũrango magĩũka 11 rĩ. Hatirĩ. Maraigua, ũrenda kũnya maraigua karĩera. Tiga karĩera. Katĩ-inĩ rekagwo ũũ. Makarigwo atĩrĩrĩ. Makarigwo atĩrĩrĩ. Ĩnĩ katĩ tũtanahinga ĩ. Katũkomire rũriĩ. Magĩũkĩra rũcinĩ rĩ. Hatirĩ mũrango nĩ ũthire na landlord. Oi. Marandirondi na inyuĩ rĩmwe rĩ. Nake mũthuri ũcio nĩ mũmĩrĩria. Tondũ katĩ-inĩ nĩ kĩrĩ ũtheri mũno rĩ. Aroire mũrengeti arathinga wega. Mararĩkia rũcinĩ. Akiri. Rĩu kaĩ rĩu mũciĩ. Rĩu landlord rĩ. Arĩ na mũrango gwake. Na mũthuri ũcio oigire ndigũthama. Ndingĩthama. Ona warega gũcokia no mũrengeti ngũthinga naguo. Ĩ, no ekĩre ona mũrengeti hau mũrongo-inĩ. Ĩ. Ĩni. Rĩu korwo nĩ andũ aya Ta matũtũirie, njĩra. aya matũtũirie rĩ. Ta marandirondi mamwe. Rĩu Korwo nĩ tondũ- marandirondi. Ndakwĩra na mama atĩ. Amwe tũngĩakuire tene. Kana agakiuga tondũ ndũrĩhĩte ruta guoko kũmwenja nguone. No rĩera nĩ rĩa Ngai. Nĩ rĩa Ngai ma. No ma Ngai ũyũ marĩ. Ta makama. Ta rĩu atua kuria mbura. Ndaroraga nĩ kwaũ baba. Ndaroraga kwa mũrogi. Ndaroraga kwa mũthĩni. Ndaroraga gwa gĩtonga. Ĩma. Yeah? Ndaroraga kũrĩa atĩ ndaroraga Runda. Kinya iria-inĩ. Ona ndaroraga Kareni. Ona ndaroraga Murang'a. Kinya Mathũri. Auragia nginya iria-inĩ. Kinya Mathũri. Kinya Mathũri gwa Titũ. Gũkoira gũkoira. Na akorwo nĩ mũndũ akiugaga atĩrĩrĩ we. Na kwanyu rĩ? Nĩgere kĩjoto famu. Na mũtirahũthĩra mbura yakwa wega. Nĩgere mananathi-inĩ. Na mbura ĩyo nĩ ngũmĩthima. Ona mbura ĩyo no tondũ nĩ Ngai ũheanaga mbura. Ĩĩ ma. Ngai witũ aroambarara. Hallelujah. Na arotũra rĩ Ngai. Amen. Na nĩwe tũkaga kwambararia haha mũthenya wa ũmũthĩ na tũkamwĩra nĩ agĩrĩire na tũkamũkumia. Yes. Tondũ nĩ mwega. Ndenda nĩgetha tũrũge ithaa thĩinĩ wa Kameme TV na ndũkariganĩrwo ona ithaa rĩrĩ rĩ rĩna mũhotani wa ciringi 300,000 na ndĩramenya my director no gwethana arethana na mũhotani ũcio nĩgetha mũnengererie 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti ti Kameme. Yes. Wagĩtũma ciringi 99 ngiri nĩ magana maigana matatu. Aha. Na bonathi 30 andũ 30 Yani. O mũndũ ngiri thate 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 agakĩigua wega na njĩraga andũ atĩrĩrĩ magakorwo makĩmenya mbeca ici korwo nĩ menyaga nũ ngũnengera. Ta rĩu my sister wĩtagwo Wambũi, Virginia Wambũi e kĩganjo. Ona Samueli. Kana Samueli ekũrĩa kĩnjoto mwiri. Yes. No kũmũikĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ oya mbia. No no rĩu tondũ ndiũĩ nũ Ĩĩ ma. Na kana ngĩnengere Tito akĩgũre Ndakwĩra itĩ atĩrĩrĩ. igĩrĩ cia kanitha. Kwanja harĩa kĩa mũtungatĩri. Ĩĩ, no rĩu tondũ ndiũĩ ta rĩu ndĩrenda gwethana na mũhotani na rĩu ndiramenya nũ tiga njĩkĩrĩirwo haha screen-inĩ ndĩmũtangathe. Akĩrĩ guo. Thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme. Rĩu mũhotani nĩ wa ũcio aretwo James Wangigĩ. Rĩu ũcio mũhotani na ĩkwĩ raini-inĩ no wega gũkeranĩria nake nĩgetha confirm nĩgetha tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũcoke na Pastor Jemo. James Wangigĩ, sorry, James. Nĩwe. No, nĩ Wangigĩ. Nĩ Wangigĩ. Ndaigua kandaria. Mburoti ĩrĩa ya Wangigĩ rĩ. James. We mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndagweta Wangigĩ. Ndaririkana Wangigĩ na haha ndona karĩ itũra ndĩragweta no nĩguo wĩtagwo. Njĩtagwo James Wangigĩ. We wĩ mũrathime rĩu rĩ. Nĩ ngũkĩrĩte andũ magerie mũnyaka thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco wa Kameme TV. Nĩ wageria mũnyaka? Ĩĩ nĩ ngeretie maita matatũ. Aiaiya, maita matatũ? Na wĩ mwena ũrĩkũ? Rĩu ndĩ mwena wa Eldoret. Aiya, Eldoret? Ĩĩ. Nĩkuo ũratwĩrorera? Ĩĩ nĩkuo ndĩ. We wĩ mũrathime rĩu rĩ. We nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ wa ciringi 300,000. Nĩ Ngai ma Ngai amũrathime na Kameme tũre ma. Eldoret wĩkaga atĩa? Niĩ ndinaga ngendo gũkũ stage. Ĩĩ. Ĩĩ na mbura ĩraura wangũrire gũgwĩka atĩa rĩu tondũ gabura nĩ karaura. Ehe. Na ndikoragwo na kaburi rĩu nĩ ngurĩirwo rĩu na mwaki ũkahora ngarigwo nĩ nakũ. Rĩu nĩwona Ngai nĩoka? Ĩĩ nĩ ma nĩ Ngai Kameme tũre ma. Ngai arokũrathima. Ĩĩ na inyuĩ mũrathimwo mũno. Na mbeca ici twakũnengera na thayũ na twakwĩra warame warame warame. Ĩĩ nĩ Ngai nĩ Ngai amũrathime mũno. No tũgeithirie andũ a Eldoret. Ĩĩ nĩ ngũmageithia mũno. Asante sana. Ĩĩ Kameme tũre. Asante. Thank you. Thank you, thank you. Wow. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa thaa thita hena mũhotani ũngĩ nginya cihande thaa mũgwanja. Rĩu geria mũnyaka nĩ tondũ ithaa rĩu tũngĩ tũgĩcokeria ndatigia na mũhotani ũmwe na waga kwamũkĩra mbeca icio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ngũhũrĩre wĩkũ kana wĩ Mambatha kana wĩ gũkũ Murang'a kana wĩ Nairobi kana wĩ Kiambu kana wĩ Nyandarua. Geria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco mũthenya wa Friday kesha nene mũno mũno. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message ithaa rĩrĩ rĩa gatatũ tũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno na twĩna mũtungatĩri Jemo wa kanitha wa Wonders Tabernacle kuma kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Kamwangi. Kamwangi. Gĩkĩ nĩ kĩroto gĩatũma kũgĩe na thĩna, kĩoneki gĩatũma meno nĩ arata. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Tondũ amwe no magũtĩrie. Andũ amwe no magũtĩrie acio ũramerorera hau. Acio mwĩnao hau, acio mũrakenanĩra nao. Ũcio wĩtagwo mũruna, ũcio wĩtaga mũrata, ũcio ũhũragĩra thimũ rũcinĩ, Oh, yes. ũcio ũhũragĩra thaa mũgwanja, ũcio wĩtaga handũ mũgathiĩ gũikara. Reke ngwĩre ti andũ othe meragwo. Ĩĩ ma. Ĩĩ. No magũtĩrie. Rĩmwe kundaga maĩ ũgatumia. Akĩrĩ gu. Ũgakira na kĩroto gĩaku. Tondũ kĩroto gĩ thĩna nĩ gĩatũmire Jusufu aikio njera. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũrathirwo tũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ. Nawe Ngai rathima nyũmba ya Jakubu, Baba ndũgatũconore tũrathime thũ iconoke. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũcitũra cigĩtũkĩrĩra. Igerera njĩra pande gwĩtũre ikaiyũre ithuĩ tũhoyage gũcihurunjĩra njĩra mũgwanja. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ. Ngai rathima nyũmba ya Jakubu, Baba ndũgatũconore tũrathime thũ iconoke. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Ũrerorera Kameme TV. Oiga nyambata niĩ no ngwambata oiga njikũrũke no ngũthiĩ nĩkĩrĩ ũngũkararia Mahoya marĩa makĩambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. Ũkabatirane na arata, ngoro magĩrĩre we. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo.